Ici nĩ ngari igĩrĩ cia hinya cia thirikari ya kaunti ya Murang'a iria irarotera kiwanja-inĩ gĩa kũiga ngari mwena wa Thika thutha wa igoti gwatha mũtumia ũmwe wa nguo kũihũrĩra ngengere. Ngari ciarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 4.7. Ngĩkorwo nĩ kanjũ ya Maragwa magĩũka magĩtaha indo ciakwa makiuga atĩ he mũthanga wao nguĩte. Rĩu makamataha niĩ ndathiĩre igoti-inĩ tondũ ndonire gũtiagĩrĩire matianakua indo icio, hena gĩtũmi tondũ ndiarĩ kuo magĩkua. Thirikari ya kaunti ya Murang'a yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha Ndwiga Njagi hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 4.4 thutha wa ngari cigũthũkangia indo ciake ta macini cia gũtuma nguo mwaka wa 2005. Secretary ya mbĩra maronire no mandebire ciringi 750 bandu ba iria ciatuĩtwo nĩ igoti mirioni 4 na 400. Rĩu nyine nĩ namwĩrire ngĩra county secretary ũhoro ũcio ndĩregua angenia tondũ ũcio nĩ cira mũtue nĩ igoti mũngĩrathiĩra igoti-rĩ mũthiĩ mwĩre igoti ũguo. Thutha wa Njagi kwambĩka cira igoti-inĩ ndakoretwo akĩrĩhwo kũrĩa rĩu ngari ici igĩrĩ cia hinya ciĩkĩrĩtwo mũigana wa ciringi mirioni 4.7 nĩguo igũrwo na Njagi arĩhwo hathara yake. Na rĩu mathiĩte na mbere na kũherithia tondũ mena mbeca na niĩ tondũ ndirĩ rĩu ngarigwa nĩ njĩkate rĩu nĩkĩo ngũkaĩra igoti kana ũrĩ ndeithĩrĩrie andũ acio mandehe mbeca icio nyambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Ĩmwe ya ngari ici nĩ ya secretary wa thirikari ya kaunti ya Murang'a Patrick Mukuria na ngari ici cierĩ rĩu nĩ hũrĩre ngengere. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.